jinsi ambayo ni kinyume na sheria. Mixon Gitau na uria ni mundurume wa miaka 27 akinyiririo mbere ya mucirithania wa igoti riake no Sheila Nyaga agomeirwo ni thitango igire iria thomeirwo ni karani wa igoti Anthony Ndegwa, imwe ya kunyita kahika miaka 15 kia hinya na ya keri ari kuingiria kiga giake gia thiri thutha wa kahiga gaka. IMK ambaye ni mtoto wa miaka 15 Nikola Masukoli. Mixon ni akanire thitango eno na kuhoya igoti rimurekererie na bodi, akiuga we ndari ona kahiga kana ona ndakoi, akiuga ni ndoro ya giuteti arahakwo. Unaona ni information hata na ushuhuda mmoja unaweza kuelewa kusema mimi nilifanya kitendo hiki kufanya na hata sijafanya kitendo. Mutongoria wa thitango cia muingi Imelda Adera ni areganire na ihoya ria Nixon kurekererio na bodi, akiuga ni mundu uri uteti-ini kuona niwe PA wa MCA wa ward ya Kamahuha na ningi muoya wake uri hatikaini kuona muingi wa igikiro ni urethana nake na guthukia muno ni akoretwo aria miario ya mahahura kuri kamwana gaka kari erite kamumburania ni agukoraga. Mucirithania Sheila Nyaga ni athanire mwikwirwo uyu ahingirwo rumande nginya mweri 31 uyu niguo igoti kuhitukira wabici ya ciana rikorwo riaraniria na kahiga gaka hamwe na wathani wa matura na niguo rihote gukinyaniria itua ria kana Gitau ni akurekererio na bodi kana guthie na mbere na cira ari rumande. Mwena-ini wake MCA wa Kamahuha James Karanja Kavera augite ni avutire Mixon wira wabici-ini yake thutha wa gukinyirwo ni mateta kodorita megie mitugo ya mundurume uyu. Na andu othe ni moyo na kono uthie Kamahuha urie ni moyo wa mufutire ni makĩũĩ ona ndĩkĩanagira kinya mathiko-ini gate maũndũ wa mufutire niki nĩ wĩtiguo kũigua gakĩrwo ABCD tumastori tatu tutari twega mastori tatu. Mixon aikirio ngono thutha wa kahiga akakumburania ati ni kanyitirwo kia hinya thutha wa kugonio na ndawa iria gekireirwo irio-ini ni mwikuirwo na keiguire thaa 8 cia utuku ni undu wa ruo rwa njira ya kioro iria kaugite yaumaga gikona gakoretwo na ruo rwa guthie kioro kinene na hau gagitwarwo thibitari ni aciari ake na ndagitari agekira uira kuhitukira marua maya tuhithukitie ceceni-ini ya borithi ya Kamahuha ati ni makahiga kana kahamitwo njira ya kioro. Thutha wa Mixon warui Gitau gukana thitango ya kuhahama kahi ka miaka 15 riu aguikara rumande nginya mweri 31 uyu wa mugwanja riria cira uyu ukagwetwo. Wakiigua Kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Maguru. Ritwa riakwa ni Sarah Wambui wa Mwangi.